Agerekirwo matharao iyo ni mbica njega ya kuonania Jubilee ni ngayukanu kwa thaici uguo. Thengio watoni wa Rwamburi ni undu wa riboti yaku. Onginake haha ni mutangathi mwenzangu Ndego wa Gathungu Mombatha iyo ndiguthoma undu uria njira ndahota guthukia maundu. Ni kuonania Ruto ni mutongoria wa bururi, Ruto na mutongoria wa bururi matire hamwe. Haya, imwe cia ndumiriri iria urathie ukindumagira we urona atia thina mbere na kundumira kure kwa Facebook, kwa Twitter, rodo mwana kwa 21182. Tuthie na mbere na mohoro maitu na riu tuthie kure kaunti-ini ya Nyeri na kuria arimi akahwa a thathaite ya Romokia riu ni makaire thirikari imateithiririe ni undu wa thathaite ino ndikae gutahwo ni bengi ni undu wa thiri woetwo ni kamiti iria rugamagirira thathaite ino. Oho ni moritie kamiti iria riho kwa ihinda riri ikorwo igifunjo makiuga ati mathire maya mahitukirio ni kamiti ino no arimi matiamenyaga mathire maya makihitukio. Arimi aithi inyanya iria ciendagia kahua kao thathaiti-ini ya Romokia icigo-ini kia ubunge kia Mukurũ-ini makumithitie urugamiriri wa thathaiti ino makiuga ati kamiti iria rugamagirira thathaiti ino ihuritwo ni ungumania. Makiaria mari na matuku ya arimi ya maugite ati kamiti ino ni yakombire makiria ma milioni 164 iria riu mararandurwo ni bengi na ni matumirwo marua ma gutahu. Twina kiha muno arimi a Mukurũ-ini na makiria arumi a Romokia ni undu wa gukorwo turaiguire wiki ino ati factory citu ciothe ni itahitwo na indo citu ni ikwendio ni undu wa mathire maria moetwo ni management na mbeca ici ciothe tutiragwo kuria uria ciikaga tondu na mungithiuruka factory ino itu gutiri undu mweru wikitwo kwiritwo ni gikwendio no kendio tondu cianendio na riu indo machine citu ingieherio kihinda-ini giki kawa kare waitu gothe kare mugunda ni kuraga kura. Kuringana na arimi aya kamiti ino yathire gukomba kigina giki bengi-ini imwe na mari ona thiri ungi thiini wa thathaiti uria utarikite kurihika na thiri ucio munene uguo ona riu muthenya wa umuthi no guo urathio kiongagirira o ciama ni twathura aria twathura matingihota kurani society tari na thiri. Murimi wa Romokia ri enao na thina mwene wa Romokia ni gutuika ati twathura mundu athukiro cia muingi handu hakwerwo ikinya ni kwera eheraga. Riu bengi tanyite gutaha ithi ici nyanya nginyagia haria mbeca ciao cikarihikira. Ikaya riao riu riri kuri thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti igirire na imateithure kuona mwihoko wao ukoragwo thiini wa mumero uyu. Twina marua makuma kwa auction ya maronania ati gutire githii ona kimwe gitagutahwo na no thiko itigarite ithe citu ciothe itahwo. Koguo turoria commissioner wa cooperatives a dissolve committee, management committee iria riho nigetha gwikirwo inquiry kumenyekane no waire mbeca ciingirire muhuko riku tondu mbeca ici tiukite factory ici citu. Thirikari ni igirire gatagati nigetha kwaga katikore na tuteithiririe commissioner of cooperatives, governor witu na thirikari ile yothe turugamirio undu uyu na tuone atungiteithio nigetha tume thina-ini. Ngiribotera Kameme TV kuma gicigo kia ubunge kia Mukurũ-ini kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Thengio Wahu. Riu tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru. Mihango ya ukui ni ithiete na mbere na kugagaya kuria tauni-ini ya Naikuru. O ni thutha wa ene ngari ici kwihita ni meguthie na mbere na kuiga mirothi nginyanagia riria thirikari ya kaunti ya Naikuru ikumetĩkĩria gucoka thitĩnji-ini ya hau gabere. Murugamo uyu ni ukinyaniirio ni atongoria a sako citiganite cia ngari tauni-ini ya Naikuru hingo ya giikaro na andiki a mohoro muthenya wa umuthi toria wa ng'ombe wa Maina nake aratutariria. Thutha wa nditimurano ya muthenya mugima muthi wa ira mihango ya ukui umuthi ni thire na mbere na kugagaya ngari nyinyi cia ukui wa muingi kionekana thitĩnji-ini iria ikoretwo igikuira guku mihango ya wonjoria kionekana gucokereria ota mutugo gatagati ga tauni ya Naikuru na kumana na ciiko cia ira cia ndugamano maabitha a borithi mauma cemba kuona ciothe cia tauni ino maitho kung'ethanĩra na arũrũngani othe. Solidarity forever.
Bakiaria giikaro-ini na andiki a mohoro, atongoria a SACCO citiganite na iria ikuagira tauni-ini ya Naikuru ni morotete gavana wa Naikuru Kinyanjui ni kiria marauga ni kuhinyiriria wonjoria wa ruhonge rwa ukui. Kiria mena thina nakio ni kwihura githuri kwa gavana akigeria kumeheria kia hinya na ndaramera kuria meguthi na kuria arenda kumatwara ni kundu ni kuria ni na guku mochari-ini akenda kuhana ta Naikuru ikiragwo giko ni matatu na matatu niyo erehaga andu aria marutaga wira gwake ofici ndiye niki kiratumaraga kuingata acio. Kuringana na atongoria aya meguthie na mbere na kuigamirwo thi nginyagia riria thirikari ya Naikuru ikamacokia tauni gatagati. Mugomo uria turambiriirie no uguthie na mbere njoke njuge andu acio marandamanaga ni anake aitu aria matari wira aria ngari ciarugamire na aria maratinda matari gya kuria koguo ri ni atige gwita anake aitu guns. Miario ya atongoria aya ni nyititwo mbaru ni amwe na iharo iria ngari ici ciathamiirio makiuga ihinda ni ikinyu macokerio iharo ciao. Gitumi kinene kiria giatumaga auge ni egucirehe augaga ni undu wa corona na akijira ni hindi iria acokire kunjita mweri 31 mweri wa 3 tukigia na giikaro akihoya matatu cikare mieri ina ihinda riria riathirire mweri 30 mweri wa 7 na hindi yo twaragia ni anjirite ni ekwandika marua ma kuga thutha wa mieri ina ni akehera andihe hathara na acokie kiwanja giakwa airige o uria gikorete. Mieri ina ni arikirie guthira na etanathira ngimwandikira marua na nginya umuthi turathie twanina mweri wa 9 ndari etikira kweheria matatu. Thigithigi ya kuria thitĩnji cia ukui wa muingi ibatie gukorwo tauni-ini ya Naikuru ironekana guthie na mbere na gwithegea na kurituha makiria, thirikari ya Naikuru ikionekana kunyihirwo ni mieke ya kuria ngari ici ibatie gukuwira. Angikorwo muthuri no akire mwanake wake nyumba atharitie thingira ati mwanake uragirwo njari ndie ndamuigwa ni muthuri uriku riu ni ambe atwakire stage icio aruga na kuu tutiregete na ithu tukuagire kuria tukuagira no hatige guturaga. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Aya, thagio ng'ombe kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Ihinda ria magongona kanitha-ini riu ni riongereirwo kumanagia ithaa rimwe nginyagia riu mathaa meri, na riu ni kuga ati a Kenya othe otiga aria arwaru na aria makiritie miaka 65 riu no ni metikiritio guthie kanitha na mari na wiyathi wa kunyitanira na aruna ao thiini wa magongona o ta hau kabere. U ni kuringana na mutongoria wa kanjo ya makanitha guku bururi-ini Muthikabu Anthony Muheria oho akiuria ateti gwithemana na micemanio ya muingi kuona no icungiririe gutherema na guthie na mbere murimu uyu wa COVID-19 ugitheremaga. Etikia riu mari na wiyathi wa guthie nyumba-ini cia ihoero gutekumakania miaka kuria muigana wa andu uriringanaga na wari wa kanitha, nao etikia makorwo makiraihaniriria na mita imwe kuma hari mundu umwe nginyagia uri ungi. O ni kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni kanjo ya atongoria a kidini iria ikoretwo igitabarira kuhingurwo kwa nyumba cia ihoero guku ikiuga mundu murwaru ndabatie guthie kanitha na gutire igongona riagireirwo ni gukiria mathaa meri. The limit of the time duration of worship session will now be 2 hours. We will now welcome the elderly over 65 years and the young ones under 6 years to the worship. However, the vulnerable and the sick will continue worshiping at home to avoid contagion. Mutongoria wa kanjo ino Muthikabu Anthony Muheria nioritie ateti kwamba kurugamia micemanio ya muingi nginyagia murimu wa COVID-19 uhuke, akiuga micemanio yo no icungiririe murimu kwambatira ona makiria. On behalf of all religious leaders in this country, we here as the Interfaith Council wish to appeal to you, our dear political leaders, that we should not gamble with the lives of Kenyans. Please, we ask you in this COVID time, please
postpone your political public gatherings that put our people at risk because they gather without masks and without social distancing. Kuringana na ndumiriri iyo, igongona ria mathiko hamwe na mohiki matibatie gukiria andu 200 na mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri no nginyagia mathingatithio mundu ategutindikiririo. The number of those attending is raised to 200 with 50 allowed at the graveside. 3. The duration of funerals must not exceed 2 hours. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tukima riboti yo ya Wambui wa Njũgũna, tumurike riboti ĩngĩ. Anete ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA riu ni rwambĩrĩirie mũtaratara wa wendia wa mĩrigo ĩrĩa ikaraga gĩcukĩro-inĩ kĩa meri makĩria ma ihinda rĩrĩa yagĩrĩire ene matarĩ marathiĩ kũmĩgĩra. Mĩrigo ĩno rĩu ĩrendio na thoko ya Mũnara na nĩ thutha wa kũhĩtũkia ihinda rĩa thikũ 21 na rĩrĩa indo ici ciĩtĩkĩrĩtio kĩwatho ũmũthĩ indo cia mũigana wa ciringi mirioni 15 nĩcio cikorirwo cikĩendio na iria nĩ hamwe na macini citiganĩte gatagatĩ ka indo ingĩ iria cirĩkĩtie gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ honge ngũrani arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa KEBS. Mĩhang'o ĩno ya wendia wa indo iria ikinyaga gũkũ bũrũri-inĩ na meri nĩ yambĩrĩirie gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Inland County-inĩ ya Nairobi. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrambĩte gũtharario nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuona yabatie nĩ kwendio mweri-inĩ wa kana ĩgĩtabanio nĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ. Depending on the contents which we see is varying from raw materials to personal effects and also a bit of machinery. The interests that come through is based on basically either having the consignee himself here or someone who is interested in having that item bought for trading locally. Indo cia makĩria ma mirioni 15 nicio ciendirio ũmũthĩ iria nĩ hamwe na macini tiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ iria nĩ cia thogora wa kuma ciringi 400,000 nginyagia mirioni 3. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno Martin Otieno akiuga indo ici nĩ ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio nĩ rũhonge rwa KEBS na rũhonge rwa veterinary. In terms of the volumes and in terms of also the trends, I would wish to state that at the moment the traffic that we are receiving in terms of train that is coming from Kilindini, it's on the upward trend. The state of transactions with our importers and also our stakeholders is rising. Thutha wa thikũ 21 gũthira ihinda rĩrĩa mĩrigo ĩrĩa yakinya gũkũ bũrũri-inĩ gũikara gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo ĩrĩa yũkaga na meri gũthira, rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA nĩ rũheaga notithia ĩngĩ ya thikũ 30 ene mĩrigo makorwo magĩrĩte mĩrigo yao. Kwaga ũguo mĩrigo ĩyo ĩkanĩrĩrwo kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũmĩgũra. The values that they declare at the moment we have allowed them to do around the customs value that is in line with the benchmark that is applicable for that category of cargo, and this one now allows them to clear without being penalized at the moment, so they are able to get their cargo. Those who are not able to do that, as at the time when we were listing these particular lots that we have today, may not be so much I can say they may be a bit disadvantaged to the extent that cargo may be sold here today, which might end up being either overbid, depending on the interest that it elicits. And for us, then we say that at the end of the day, it's about who has the ability to secure the cargo today and be able to take it to the market. Ona gũkĩria ũguo mũira wa manĩrĩra ma wendia wa mĩrigo ĩno, rũhonge rũrũ nĩ rũheaga ene mĩrigo kanya ga kuoya indo ciao na mũno makĩria arĩa mangĩkorwo magĩte kuoya indo ciao nĩ ũndũ wa wagi wa marũa marĩa mabatarĩkaga gĩcukĩro-inĩ kĩa meri. Who brought in cargo and are still here because of one reason or another, it could be because one, they were not having proper documentation to enable them to start clearance process.
Those ones we are allowing them and giving them ample time. And as I said earlier, we do have a gazette notice that is published that gives them at least 30 days. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Riboti yo riu ne tutware ihinda ringi ria kuhuruka na ni ngatho to ndiramenya no twaranite hamwe na nie athuri nderwo he mundu anyandikira njira riu nimambia kuingira omwe no marakiingira me kindu miciini tha icio guo gatuikiria tugucoka na iharo-ini.